Njoroge. Good morning. Yes, good morning. Horo wa Rũciinĩ. Ni mwega biũ horo waku. Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ndirĩ na ũru Rũciinĩ. No ũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩ ũndũ twĩ muoyo. Nĩtũrahihia. Na tũkahota kũroka na tũkanjia na tũkagũtungatĩra mũingĩ. Ũrĩa naguo koragwo naguo Ngai aũhete mĩhũmũ ya gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. He kĩrĩa gĩatũma tũkorwo twĩ muoyo. Tũtinakorwo twĩ muoyo ũguo. He ũndũ Ngai arenda twĩke. Tũtarĩ tũrawĩka. Otherwise Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time. And all the time. That God is good and that is his nature. Na ũgĩkũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ ũkore Patrick Kamakia-rĩ. Yes. Ukamwĩra Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Nĩ wega ũguo. Mũthĩ tũhetwo mũhari nĩ mũndũ gwĩtwo Corporal Ben wa njĩra-inĩ. Aratwĩtwo thimo 21 kamũhari ka 31. Aratwĩra mbarathi nĩ iharagĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara no ũhotani umaga kũrĩ Jehova. Mbarathi nĩ iharagĩrio kana nĩ iharagĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara no ũhotani umaga kũrĩ Jehova. Mĩario ĩyo kana ciugo icio Ngai acirathime. Ndaigua ta ingĩcihutania na headline ĩrĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard. Tondũ The Standard headline yayo ĩrauga Gachagua blames hidden hand for Mount Kenya troubles. Kwĩna gĩoko kũringana na ngathĩti ya The Standard. Kiria Deputy President Rigathi wa Gachagua araiga kĩhũthĩrĩtwo kana kĩrahũthĩrwo gũka kũgayũkania bũrũri wa Kĩrĩma Mount Kenya. Akaruta mukana koiga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Atĩ mũndũ wothe woikaire thĩ agathugunda jama ya kĩũteti ya kũgayania Kĩrĩma nĩ agĩrĩirwo amenye atĩ andũ arĩa maikaraga Kĩrĩma-inĩ nĩ andũ ogĩ. Nĩ andũ monaga haraya. Nĩ andũ marahota gũthutũkanio. Nĩ andũ marĩ na ũtaũku wa kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ andũ mararora na makona he mũndũ harĩ gĩoko harĩ kĩũndũ kĩrenda kũmagayũkania no ti tao magayũkanagio amu nĩ andũ ogĩ. Tukĩmuramura nĩtũkũrora maũndũ maingĩ mũno na kwĩna atongoria marĩtie na nginya thathauria kĩũteti arĩa mararora ndeto ĩno ya gũkorwo atĩ kwĩna ũndũ ũcio Deputy President araiga ũrehetwo kana gĩoko kĩrehetwo gĩa kũgayũkania horo wa Kĩrĩma. Gũkĩrĩ ũguo agakiuga atĩrĩrĩ atongoria igĩthurano nĩ gĩathirire o kũrĩa mũndũ aikirie kura nĩ aikirie ũcio agĩrĩirwo gũkorwo ũhoro mũhĩtũku. Kĩrĩa kĩna bata thaa ici nĩ kũnyitithania andũ nĩ kweherera ndeto cingĩrehe mũku na rũmena nĩgetha Kĩrĩma gĩkĩ kĩgĩe na ũthii wa na mbere. Ũndũ ũcio ngĩmwĩroreri wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard na no wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ atĩ ũhoro wa kũngania mawoni megiĩ ũhoro wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũretwo SHIF na ũrĩa ũkuoya ithenya rĩa NHIF rĩu nĩ mawoni nĩ megũthiĩ na mbere na kuoywo na kĩrĩa kĩratũma mawoni moyo nĩ tondũ igoti rĩa bũrũri kana igoti rĩa gũcokia cira rĩkanĩrwo Court of Appeal nĩ yateanĩirie gĩcunjĩ kĩmwe kĩa watho ũrĩa ũrendekithagio ũrĩa na kana cira watũrĩtwo igoti-inĩ rĩnene wa kuga atĩ mũtaratara ũyũ ũrũgamio no rĩu igoti rĩa gũcokia cira rĩkoregire mũtaratara ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere no nĩ tũbengere tũmwe kana tũcibaũ tũmwe twa watho ũcio tũkwamba kũigwo kando ta tũrĩa taugaga atĩrĩrĩ Kamau atĩ ndũngĩoya motungata ma thirikari ũteregistered na SHIF kũrĩ gũthutũkania no mangĩ mothe atĩ thirikari yoe tondũ ĩraigire atĩrĩrĩ igoti rĩtingĩrũgamia mũtaratara ũrateithĩrĩria andũ amwe na amwe nĩ arauni marabatara mũtaratara wa thirikari wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo nĩ ruma maoni nĩ mekwanjia kuoywo na thirikari nĩ gũkorwo yo on the overdrive gũtigĩrĩra Akenya nĩ mamenya ũhoro wa mũtaratara wa SHIF na NHIF na tũkũrĩa Akenya mũndũ arengagwo mbeca cigana SHIF ĩno rĩu tũkĩmĩte SHIF andũ ha NHIF rĩ SHIF ĩgũgũteithia atĩa ĩkĩringithanio na NHIF hakũrengwo mbeca rĩ o mũkenya no nginya wambe ũrengwo ciringi 300 ũrĩa yani ũrĩa ũrarengwo mbeca nini biũ nĩ 3 na ithuĩ twandĩkĩtwo rĩ mũcara witũ 2.7% nĩ ĩrĩa oyagwo nĩ thirikari na marendwo meke na ihenya mũno tondũ mweri ũyũ watigia thikũ 8 ũkorwo ũgĩthira meke na ihenya gwa thikũ ici 8 nĩgetha matũrenge cia mũico ũyũ wa Januari. Mũcara ũrĩa ũrĩhagwo Njoroge ũikara thĩ wĩke ithabu wone 2.7% nĩcio irĩoyagwo nĩgetha irehe ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe. Matige ihenya nĩ marogote kuma mweri wa 2 tondũ rĩrĩ Kamau thaa ici ciatigara thikũ cigana na amwe payroll ũrĩa ĩtũmagwo next week this week. Thikũ icio ndigaru nĩ njiganu na korwo nĩ mũthenya ũmwe thirikari ĩno ũhoti ũcio ici nĩ tũrarengwo mũico wa mweri.
mweri koguo nä å kona payslip yaku yeherio ndona å gä ka ithabu nä wega nä getha å kä one å gatene nä kä gä koywo kabisa. Aya ngathĩti ya Daily Nation ĩyo nĩ kĩũria ĩroria yaikia ritho kũrĩa kwa Azimio rĩ nĩ ĩrona ta gũtaraiguanwo tondũ kũrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ marasapoti riboti ĩrĩa yaumanire na mĩario ĩrĩa yakoragwo kũrĩa Bomas yatongoragio nĩ Vice President wa tene Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wah wa kuma Kikuyu. Riboti ĩrĩa nĩ tũrĩkĩra mwĩroreri mamwe ma maũndũ marĩa ĩrendekithia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa Azimio kwena mundu wetagwo Kalonzo Musyoka uria tiari ni anjitie kampeni ciake akiuga ndari mundu akagwagwira kana akeherea githurano gya 2027 undu ucio ungi ni ati kwa Azimio kwena kamwene kwi gikundi kiria to kamwene kiratongorio ni Martha Karua na Mheshimiwa Jeremiah Kioni undu ucio ungi ni ati Raila ni areheririe nguo cia blue riu arekira cia orange nitacoka ODM riu maundu macio ni matumite Azimio itane mucemanio na ihenya muno muthenya wa Thursday nigetha morani atiri tukorora nako mekorora nako good riu mucemanio ucio wa Thursday Azimio kiuge ikora ka mundu uthinjira ciake kana megukara mario hamwe hau kiandari kwina uhoro wa mufira wa African Nations Cup na urathi na mbere ukuri kurira ngerenwa ya bururi ya mwega ki mufira wa mathako wa mufira wa maguru guko gitaro-ini kia Africa niguo bitika cirathi na mbere kuri bururi-ini wa Cote d'Ivoire kana Ivory Coast na maumirira maria manjitie kuoneka kitondu wiki ya mbere ni rathirire wiki ya kerira ingirwo muthi ri ni maumirira maria macikoretwo makumakia andu andu ni mamakite ni uria timu iria nene nacio ikaine nacio ciekene na historia ya gukorwo cie njorua cia mbitika ici ri ciragothwo taru timu ta Cape Verde ni koretwo ikionania shamba munene muno nginya ni rikitie kwigatira tikiti wa guthie second round timu ya Namibia na Angola na Equatorial Guinea ni timu nini no rikoretwo ikionania maumirira na ikionania mayo mao ni maroneka ni meharirie wega muno nacio timu ngothi iria itihetio Misri Cameroon Tunisia Ghana na Algeria cirorete kuinukana round ya mbere aikore tikota mifira ile tikarite haya macio mangi maku agakia ni kumamenya aya tatu mehaha ndia amenya Mosala ni captain wa Misri oyo na ready oyo nake wega takati tagwo Dede Ayew ni captain wa Ghana nake wega tagwo Abubakar Vincent Abubakar ahana Nigeria Abubakar ni mo captain wa Cameroon ugirora kanyamu gaka keha hogo ni ka muruthi ndona t-shirt yake hai na muruthi wetagwo Indomitable Lions ni mo Cameroon good haya na kumaja bururi ire kore ya Gaza gukinyiria riu ni kukwete kana ni kuragitwo andu 25,000 matharikire-ini maria makoretwo magitafanio ni bururi wa Israeli ugethana na itoi cia Hamas andu 25,000 ni etu na Mheshimiwa Maina wa Karofia mubunge wa bunge ya Afrika irathiro ne ukanigetha tucire cia kirima-ini icio twaigua ate kwina gioko na tucire cia East Africa na ni thaa thaa igire na nituko tukirora horo wa kuramata mucire tukona Jane Kiro tukirora horo wa njuragano cia wendo ni andu ngimano makwita iguru wa kiugo wendo mani mutukwariria muthenya wa muthi na tukiuria niki kurathie na mundu angigitira atia tondu wendo ndwagire kumana na kurehe njuragano wendo wagire kurehe gikeno wendo wagire kurehe maumithio mega na ndatumira message ni mundu tagwo yuri wa Mitumba aranjira kwa haraka kwina thina nundu wa mbura ire ikiura mai marugamite farafara hari hetagwo kwa haraka ndona kwa haraka ona ndirona riri bica ino andumeire ina nyumba ire to Hosanna House ne jara kuma ayo nayo Hosanna House harahita maeja mai maigeti mai manini in fact no wiciria ni iria ri wa Hosanna House koguo ni megubatara guteithio mai macio makieherio reke mundu angera kwanira na juno arani na thikugera namba itu SMS ira nigire inyanya no tuone TikTok live no tuone X live no tuone Citizen Digital app live na no tuone YouTube live na no gitirorera haria hothe tukinyagira ngena tukinyana na njiricio cithe ndakugwethera no tutumire ndumiriri yaku nguhiri tuko tukimirora thutha wa mohoro maitu ma ithaa riri ria thina cara ritu rakwa ni njoroka wa githiji kukwira na githungu good morning.
Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Maabitha a ũthuthuria nĩ monete mũtwe wa mũirĩtu ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa Raini kũrĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Komanda wa borithi mwena wa Kiambaa Pius Mwathi augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie kumburania kana hihi nĩ wa mũirĩtu ũrĩa woragirwo mwena wa Roysambu tondũ dalili ciothe cironania atĩ kwaya gũkorwo ndwatigithũkanĩtio na mwĩrĩ hakuhĩ na ndemu ĩno. Aikari a Raini marauga atĩrĩ ti rita rĩa mbere mwĩrĩ kana ciĩga cia mũndũ cironekana ndemu-inĩ ĩno tondũ mwaka mũthitũku nĩ monire mwĩrĩ ũngĩ o ũcio ũtarĩ na nguo. Kĩongo kĩu kiuma handũ gĩkĩrĩtwo karatathi nĩ gĩcokire kĩarutwo nĩ arĩa makũrutaga DCI. Kĩongo kĩu no njuge ti gĩa gũkũ nĩ kũrehwo kĩrehirwo nĩ gĩa kũrehwo. Mbica ĩyo rĩ ingĩtua kuga rĩ nĩ mũirĩtu uma mũnini wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ koguo ndauma mũkũrũ nĩ rika inini. Ingiuga mwĩrĩ ũcio kĩongo kĩu nĩ gĩa kũrehwo ti gĩa gũkũ. He mũndũ ũkĩonire nĩ njũĩ ũrĩa uma hakuhĩ na haha ndemu-inĩ tondũ gwĩ kiume andũ nĩ mokaga kwĩrorera ndemu ĩno. Rĩu nĩkĩo mokire na makĩona nĩrĩo ũmwe akinyĩrĩirie yani auga hena kĩndũ ona. Kwĩna mehia maũka kuona nĩ ndona no ndikwendaga gũkuhĩrĩria ndĩ guoya ndona tarĩ mũirĩtu tondũ ndona tarĩ tena njuĩrĩ. Kũigua andũ makiuga kuna mũtwe gũkũ ndemu twoka kuona rĩu tũkĩrĩa tũgĩkorire borithi-inĩ nginyu rĩrĩa tuoka twarora mũtwe ikũrũka twarora mũtwe ũcio ũgwĩkĩrĩtwo kabagi-inĩ no tũtinahota nĩ mekũgiragia andũ mawone tũtinahota kũmenya mũtwe ũcio ũrĩa ũhana. Itu rĩa kĩhanĩre gũmĩire itũra rĩa Kĩrũga wadi-inĩ ya Karima kũrĩa Thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũkoretwo agĩethwo kwa ihinda rĩa thikũ inya kuoneka itangi-inĩ rĩake rĩa maĩ. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩa Sarah Wairũri ũrĩa nĩ nyina wa ciana 8. Martin Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro kuma ũcio wa Nyĩrĩ na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kĩrũga Thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mwĩrĩ wa Sarah Wairũri kuonekana itangi-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ thutha wake kwaga kwa ihinda. Twaigua kuma Saturday arĩ gũkũ no rĩu Saturday hwaĩ-inĩ twaigua rĩu kuma hau rĩu tũtiacokire gũkĩmuona. Ũcio rĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gũkũ tondũ tũtiamenyire ũrĩa akĩgũire itangi kana nĩ ndũgũ agĩthire tũtiũĩ. Maugĩte ica ikuhĩ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo aiyĩtwo mbũri na ũici ũcio ũkĩmwĩkĩra kĩeha kuona ona ahũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũcio ndwahanire ta woirwo na ũritũ. Nĩ gũkũ ũgitĩri gũtirĩ to my sister ũcio rĩ kwĩ mweri wa Dithemba mweri 3 nĩ erĩga kũiywo mbũri na tũgĩthiĩ na tũkĩripoti na twaripoti gũtirĩ ikinya tuonire rĩo ũyũ. Nĩ ũndũ ũtigĩte andũ aingĩ na ciũria na kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ wa mĩaka 47 kuonekana na andũ a nyũmba makoria maabitha a borithi gũthuthuria gĩkuũ kĩu. Thirĩria gĩtũrorere nĩkĩ gwagĩthire na mbere yeni nĩgetha tũkĩgĩa na kĩhoto gitũ ona ithuĩ tukione kihoto gitu kihe kinene kuona tutiramenya wega kana hihi ni undu ramuhanikire tondu haho naho hakirio githaka-ini na gukorwo araikara ario haha ario ika no tukorwo tukiona no gukorwo kuri undu hihi ungiko witikikite undu re tutangihura muhuri no ni tukutigirira security ni kuoneka tondu borithi mario haha hakuhi. Itana rĩrĩ rĩgĩkindirwo nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi Kahiga kugerera ndũmĩrĩri nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa augĩte ona nyũmba ya mũtumia ũcio yakirwo kwa ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti no gĩkuũ gĩake kĩna kĩriga makĩria. Agĩkĩra ndeto na mũkonde kamanda wa borithi mwena wa Thaya augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Mũnene.
Wega muno Martin munene ni undu wa riboti iyo yaku. President William Ruto ni arutite mukana kuri arugamiriri a mathukuru aria maretia aciari mbeca cia bithi kana kigwatio ati thirikari ndirarekereria mbeca kuri mathukuru. Akiaria ari kaunti ya Busia augite thirikari irutite ciringi bilioni 62 kuri rũhonge rwa githomo cia gutuma mathukuru kana gutuma thukuru cia muthingi nginyagia university na iguru ria uguo abunge ni mahetwo ciringi bilioni 10 cia NGCDF niguo mahote kuheana basari. President William Ruto na atongoria angĩ athure na thirikari muthenya wa kiumia mekinyitie igongona-inĩ rĩa mahoya ma gũcokia ngatho gĩcigo-inĩ gĩa Teso ya mũhuro kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa mamũkĩrĩtwo nĩ atongoria a gũkũ marĩ hamwe na gavana Paul Otuoma. Hawa wananchi wa Teso wamesema wamerudi kwa serikali na watatembea na wewe. Tunakukaribisha kwa mikono yote kwa sababu wewe mwenyewe umesema mara nyingi kuwa wewe si president ya watu fulani. Wale walikupigia kura na wale ambao hawakukupigia kura wote ni wako. Tuko Kenya ni demokrasia. Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kufanya siasa ya kuchaguliwa na kuna time pia ya kusema wale wamepewa nafasi wapewe nafasi ya kutosha kuweza kufanya hiyo kazi. Lazima tuketi pamoja tushughulikie wananchi. Lazima tuwape wote ambao wamepata nafasi, akiwa MCA, akiwa governor, akiwa mbunge, akiwa rais wa nchi, nafasi ya kuwafanyia watu kazi. Gũkũ nĩkuo president arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru arĩa maretia aciari bithi na kĩgwatio kĩa atĩ thirikari ndĩrĩ ĩratũma mbeca. Hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ilihali serikali imetoa pesa. Wacha nirudie. Serikali ya Kenya hii Januari, sio ya last year, hii Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya. Shule ya primary school, pesa ya primary school, pesa ya secondary school, pesa ya TVET, pesa ya university, mpaka pesa ya basari ambayo wabunge watatumia kupatia basaris watoto wetu. Agĩteterithia kĩranĩro gĩa thirikari yake gĩa kũgacĩrithia gĩthomo, President Ruto athiĩte na mbere kuuga atĩ thirikari no ĩrĩ na mũbango wa kwandĩka arutani makĩria. Tunatangaza wiki hii waalimu wengine wa TVET 2,000 wa kusomesha watoto wetu. Kama shule yenu hii inaitwa nini hapa ya TVET? Okame. Na ile Chemasiri ya kule. Na zile zingine ziko Kenya mzima. Tunaajiri wale watakao somesha watoto wetu pale. Mwaka huu tena nitapeleka mapendekezo kwa bunge. Nataka hao wabunge tena tuajiri walimu wengine 20,000 wa kusaidia watoto wetu kuwasomesha. Igongona-inĩ rĩrĩ president no ahinyĩrĩirie bata wa honge ciothe cia thirikari kũrutithania wĩra, akiuga na gũtuĩka o rũhonge rũrĩ na wĩyathi waruo nĩguo kũhota gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya gũkorwo na ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ni wega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Nĩngwenda tabati kĩrĩ tũgĩcokereria tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa atĩ mbeca cia basari kana mbeca cia NGCDF nĩ cianjĩtie gũkinya twarĩa tũkũmenyithio nĩ Victor Kĩnuthia twacokereria reke twambe tũikĩrie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
atumia nio meri honi no gima mwega wa ruriri nie ndire wira ungi ngai ahe ni ahe privilege ya kurera twana twakwa mutumia niwe wakaga na akamomora muciĩ wake mutumberia wa aria maremereirwo nie undu uria munene utumaga njukire rucinĩ ni guteithia twana tu tugeteithia o handu mathie hana koigwa he twita mama jiga no ni njiguaga kenete guteithĩrĩria ucamba wao niguo mwihoko wa rucio ndukanerore uke devalue gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity nyitanira na gathoni wa jehia akiunanira njung'wa na atumia njorua riu kiria tutigitio no kwira atumia aria angi tutiendane tutisupportane o muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa itugi o guku kwa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thutha wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa NGCDF ambunge nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũkinya akaunti-inĩ cia icigo cia ũmbunge. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro augĩte atĩ mbeca cia gĩcigo gĩake cia ũmbunge nĩ cikinyĩte na kĩbarũa kĩa mbere gĩgũkorwo kĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ basarĩ nĩ yaheanwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Victor Kinuthia mwandĩki wa mohoro mwena ũcio wa Murang'a na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Huko services ni free nikuga tururi kindu ngitio gwa kahinda karaya thirikari ni ikoretwo ecereirwo kurekereria kigina kĩa NGCDF undu uria bunge matakoretwo makiwoya no huthu. Kigina giki riu ni kirĩkĩtie kurekererio kuringana na mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro. Munyoro riu oritie arutani othe a cukuru cia kuinukwo matigakorwo makĩingata arutwo ni undu wa bithi amu ica ikuhĩ nĩ egũkorwo akirekereria mbeca cia basarĩ. Ndĩrakoretwo ndera arimũ a Kĩgumo tondũ nĩ moĩ ithuĩ ciana iria cia Kĩgumo especially day schools ciothe gũtirĩ mũndũ tumaga basarĩ matikamaingate tondũ atĩ mationete mbeca ta mwĩno tondũ no cigũka na nĩ tũkũmanengera. Tarĩu rĩrĩa twarĩ karega nĩ gwĩciria nĩ muonire kũu mwarimũ agĩtwĩra hingo ĩngĩ twaheire karega mirioni 2.6 na nĩ kuga nĩ monete ũteithio witũ wa basarĩ. Nĩ ũndũ ũtũgĩrĩtio nĩ aciari na njĩra nene, aingĩ ao makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte mũno na kũhũrwo njeki na njĩra ya kũheo mbeca cia kũrĩha cukuru nĩ ũndũ matangĩoya na itherũ. Mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte ta aciari tondũ wa thogora wa irio ũrĩa wĩ igũrũ na mathukuru ũrĩa mararĩhio goro. No tondu muhecimu aitu ni arutĩire gũtũnyitĩrĩra o mũciari either nĩ wa day kana nĩ wa boarding nĩkĩo gĩtũmĩte tũrũrũngane gũkũ. Andũ matirĩ na mbeca mũhuko. Rĩu mako matarĩ na mbeca mũhuko wagĩkorwo kwĩna mathĩna tarĩu haha tũrateithio nĩkĩo tũrakena ũguo tondũ andũ matikoretwo mena mbeca mũhuko. Rĩu nĩ tũrona rĩu pati ĩmwe nĩ twateithĩrĩrio ũguo maũndũ no megũka wega. Oho mũmbunge ũyũ augĩte itanya rĩake inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ acenjia ũthiũ wa cukuru iria cirĩ gĩcigo-inĩ gĩake kuona maingĩ matikarĩte na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngaigua kĩeha mũno ciana citũ igĩthomera cukuru ta icio irathi ta icio na gĩkĩ nĩ kĩgĩna tũkoretwo nakĩo no nĩ ndĩna mana Ngai nĩ egũtũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra na cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji Kari Steve nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Esther Casto Ng'ang'a wa Rũgaita geithĩka mũno na Esther Wairimũ ũranjĩra good morning. Recho Gathoni ũranjĩra good morning. Good morning gĩdamiamũkĩra kuma kwĩ Lady ya Njoroge na mũndũ ũngĩ ũranjĩra Gĩciri wa Kamura. Pauline wa Bogo wĩ kũrĩa diaspora geithĩka mũno na Judlin Mso na Tabia Jerry geithĩka mũno. Peterson Karato wa Ignatius geithĩka mũno na Rahab Kaviro na mũndũ gwĩtwo Michael Waini na wĩ kũrĩa gwĩtwo Mũthigiriri kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Cũcũ wa Twana geithĩka mũno Esther Kimani na mũndũ gwĩtwo Kamau Anthony Wanyoiki araiga morning Mr. Githenji. Ndenda gũthiĩ harĩa Kawaru Ngore Ngiga wa Kenya Ngore Mwarimu Eston na Ngore mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kimari nĩ chairman wa kũrĩa golf club ya Kiambu andũ angĩ mamwe Gratom. Kamau Kamamu MC wa Kĩhingo geithĩka mũno. Wanyeki wa Ratiri Gregory Mushiri geithĩka mũno na Kĩgoci wa Imeri na Mĩrĩ no manira njĩra gũgeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Rugongo Hardware kana kijana wa Tony akiwa Gilgil Syndicate. Aya nĩ mashabiki aitũ mũno akũrĩa Inooro. Ndenda gũthiĩ harĩa YouTube tondũ YouTube kwĩna mashabiki aingĩ mũno erũ na amwe makoretwo makĩnegena atĩ tũtikoretwo ho no rĩu twĩho reke hutie andũ maigana ona acio mwĩ harĩa YouTube. Ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Lucky Media
Daniel Wainina, Alice Mukiriwe kuria Texas, urajira we tuned, Regina Muthoni, Peter Smith Star waraiga we hamwe na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Nixon Broadugiro na tũrai hamwe na ithuĩ David Irogo wa Kamau Mary Kanyoga irika mũno we Ndarugo mũndũ gwĩtwo Ryan Kafoi ũranjĩra wĩ kũrũ gwĩtagwo Meru National Polytechnic nĩ ndona ũrĩa ũraiga mũndũ gwĩtwo Lucy Gure nĩ ndakuona nayo ũraiga hau nĩ hega atĩ nĩ ũratamũkĩra kũgerera harĩa YouTube channel ya Inooro TV Charity Jerry geithika mũno we Maua Patrick Githaiga ũkanjĩra wĩ kũrĩa Karatina Jeffrey Wanjĩ ũranjĩra good morning mũko sawa Kamau ndĩ kũndũ gwĩtagwo atĩ ndikanoiga wĩtagwo Boston Wanjĩ kana we Boston Triza gaithika muno mundu gwitwo Gison Kuria na mundu gwitwo Elena uranjira ni ndona uria uraigwa ndigutira githoma ni undu wa mathapa na mundu gwitwo Patrick Kariukiranjira good morning na kikiwapu ni ndakuona kuria uri nyothe na itanota guthoma ndumiriri cia nyure kehe Kamau nake aiganona ni getha cokerere na Magathĩti good morning Kamau. Good morning kuma kuri Daniel Kegoshi wa Waimeri. Yes. Christine Mwenenya Hururu aranjira good morning onake Muranga kwina thayo muingi kuo gutire na mbura nene muno Murangai no rwagi ni ruingi muno mosquito ni muingi muno kuria county ya Muranga kuringana na Christine. Osana wakutu saragwa ni gatho ni tondu wa NGCDF kurekererio at least riu abuga mena kigina gia ukiruta wira. Joshua Mwangi wa Githĩnji kuma Gaturi Geithĩka Rũciinĩ ndamuona arauga Inooro Rũciinĩ nĩ munyiginyigi wa rũrĩrĩ na agakiuga tukigĩa na muthenya productive. Mundu ũcio ũngĩ nĩ mundu uretwo James Kimani. James Kimani ana observation yekete na James Kimani ari undu observate na nĩ maoni make akona atiriri wathie matura mothe ma bũrũri wa Kenya ri kwina atongoria ethĩ young leaders maroneka ta marahuthirwo nĩ mundu kwagagia atongoria senior no nyita na njĩra nguhĩ na gĩtĩo ri kwina anake marahuthirwo kwagagia thuri waikia ritho kũrĩa bũrũri wa Western kwĩ mũndũ nyariraga atongoria arĩa maikangĩtie tũmatukũ kũu waikũrũka kũrĩa mwena wa Gĩthii hewe kuona kuo wathie gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ona kuo arora rĩ arauga nĩ onete mundu kana andũ marahuthirwo kwagagia rĩa marĩ itĩ-inĩ nene nene. Kĩng'ori Mbaũ nĩ waitura rĩtagwo gĩa Kanja kũrĩa Nyĩrĩ ndarĩ na ũru no ngeithi na arauga etereire Magathĩti na tabarĩra Inooro Rũciinĩ nĩ mũkenagia. Mũmbunge ũcio wa Kĩgumo Mheshimiwa Munyoro nĩ agenia muno na mumwĩte hĩndĩ ĩmwe kũu studio arie cia Kĩgumo ũyũ nĩ Maina wa Famu arĩ kũrĩa Marĩira ndĩracithoma Kawaru tondũ yo ngĩ ndikĩrĩ nayo koguo nĩ njohe andũ maneganaga atĩ cia Kawaru nĩ irathomwo muno ĩyo ĩngĩ ndĩkinyĩte metha-inĩ ĩno. Mr. Shege Kĩbage Secondary ni arauga tugeithĩka Rũciinĩ no wageithĩka ndageithĩka agacoka akĩnjĩra ngogo yo ya ira nĩ iramũkenirie nĩ iratatire wega thengio Mr. Shege wa Kĩbage Secondary. Morgan wa Starehe ona no ndakuona gũkũ ukiandika message na thengio utindie wega na ya mwisho ni Gabriel Thobe wa kũrĩa Daragwa arauga wako tuned na keep up the good work. Ndiana tabati ikiri tugicokereria mundu gwitwo Kamaure cokereria na Magathĩti mundu wothe tanahota guthoma ndũmĩrĩri yake aiganire o ũguo ona rũcio no muthenya na Gathĩti ya Daily Nation ni rori Azimio mekurora nako nayo Gathĩti ya The Standard ikoiga ati Deputy President Rigathi wa Gachagua arauga kwina gioko kirarehe mathina Gĩkũyũ-inĩ. Asante. Good morning. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply.
rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũramataga indo cia kĩmbia iria itiganĩrĩtwo nĩ ene kana ikaũra nĩruo the Unclaimed Financial Assets Authority rũnyitanĩrĩte na wabici ya County Commissioner ya Embu nĩ rũgacerera ekari ma kaunti ya Embu tarĩki 24 gũthiĩ 26 mweri ũyũ kũrĩa kĩbarũri kĩa Moi Stadium Embu kũrĩa tũkagĩa na kanya ga kũrũmĩrĩria indo iria ciothe ciũrĩte ta shares, mbia county redundant, insurance policies na ciĩngĩ nyingĩ. Rũhonge rũrũ rwĩna indo cia mambirioni ma mbeca iria ingĩkorwo irĩ cia guka na andũ enyo. Nĩtũyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo tũkarũmĩrĩria indo ino tũraũrio tũgakua original ID na document ciĩngĩ wa ciothe cia kwĩmenyithania. Happy New Year from Top Care Lounge, Kenya. Nareu, twena mugoda, Joska Kangundo Road. Maiba bohol, tuguturekeirie to. Tuga shoka, tuga kuirigira wega. Thogora, tuga tidagia, kija 395,000. Juja na kuo, twena mugoda ore just a walking distance kuma Juja Farm Town. Vitima, tuhanete mugoda ini, theinie na maene 4. Thogora ne, 1.2 million. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore dhimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũra contribute mũno ũhoro wa health problems hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũnini indo twĩtaga addiction. Niĩ ndĩraigua ndĩna thayũ ndanjĩra nĩ maũndũ marĩkũ macio ũrauga mahanĩkĩire cibũ tũgwĩka atĩa? Ranbill atĩ nĩkĩo ũrauga? After kũhanda ndamĩbindi no ũrĩa ndĩramĩbindi nayo na fertilizer na thumu na kila kitu ĩtĩkaga 3 weeks. 3 weeks ngoka ngamĩthecerera mĩtĩ. Good. Ucio ratwira kamfone ano. Nĩ Karanja wa Meki. Karanja wa Meki. By the way, Karanja wa Meki, happy new year. Na Karanja wa Meki nĩ arekereirie Deru. Rĩu arĩ nyua ũcũrũ na straw. Gũkũ ũguo ndũngĩmũmenya hana abu. Nĩ maraima Kĩnyũthi wĩra. Gũtũma andũ by the way gũtũma mũrahutia andũ a Kĩnyũthi. Aregwatia nĩ economy. Ũkĩnjwo mũtwe ithe ndwenjagwo nginya na mũtwe enjwo ngũrũtũ. Acoka atigia materu. Kengwire ti economy. Nona ko Deru icio no nĩ ithambagio. Ndacio goro muno komite. Na cio maguta macio. Cio wĩra mũingĩ muno. Ona mũndũ anacio menya mũthenya na ũthira matano. Gũcithondeka. Koguo atige kwĩgwatia nĩ economy. Ti economy. Karanja mbeca iria nacio nĩ nyingĩ. Mwanake ũrakĩendia avocado cia mbeca nyingĩ mũno. Ndĩgĩo kanja arendirie ngoro cia 400. Ira. Ngũrwe tu. Karanja nĩ ũgũtũ. Aranyonirie twacemania aranyonia mpesa balance. Ati tarora ndigĩtie igana ngũthe maximum ĩrĩa ĩragwo ya matano. Kuwa na 400. Sare ndamwe kanja ndũkĩngũrĩa cai. No arakaya. Ajeri orutagwo mweruti. Kune Kiambu. Haya nĩtũthiĩ rĩrĩ. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ona nĩyo ĩ metha-inĩ. Namiona. Na nĩ kĩũria roria na nĩ kĩũria kĩega kũrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra ngwatanĩro no ĩtagwo Azimio. Azimio ĩrehete hamwe ciama nyingĩ. Imwe ciacio ngĩciririkana kĩama ta kĩa Jubilee. Mwaho wa President Uhuru. Kĩama kĩa ODM kĩa Raila Odinga. Kĩama kĩa NARC Kenya kĩa Mheshimiwa Martha Karua. Kĩama kĩa DAPK kĩa Eugene Wamalwa. Na kĩama kĩa Wiper gĩa Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩcio ngũririkana ciama iria nene ciũmbĩte Azimio. Na nĩ kweka kũgweta atĩ ngwatanĩro ici Kenya Kwanza na Azimio ciathondeketwo na muoroto wa gĩthurano gĩa 2022 nĩguo? Na rĩu rĩ Azimio tondũ nĩyo yekĩrĩrwo haha rĩ nĩ kwĩrĩga kũgĩa na mũcemanio ũrĩa watũmaga andũ meke maandamano nĩgetha kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri ũyũ na gũgĩcemanio hakuhĩ mĩeri 3 na kũrĩa Bomas of Kenya nĩ ngũririkana twarĩ gũkũ kamĩtĩ ĩrĩa atongoragio nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa.
na kamĩtĩ ĩyo nĩ yarĩkirie riboti na riboti yao yetereire kwarĩrĩrio mbunge wona kwacokwo mweri ũyũ ũngĩ twĩ hamwe nginya hau no nĩ kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wa Azimio mararirie riboti ĩyo monire ndĩrĩ na hinya. Mũndũ ta president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta, Martha Karua na mũndũ gwĩtwo Kioni nĩguo ona Eugene Wamalwa nĩ mamĩitĩrĩirie maĩ maigire nyamũ ĩno nĩ itĩrĩrio maĩ nĩ mamĩitĩrĩrie maĩ mahehu nĩ kuga atĩrĩrĩ o matiretĩkania entirely na ũrĩa rauga no Raila Odinga wa ODM akiuga atĩrĩrĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩambĩrĩria kĩũndũ tondũ ona ũngĩtua gũtema mũtĩ githe ndũkĩgerekagwo ithanwa koguo nĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa kwanjia ndereti nĩguo ũcio nĩ Raila woiga akiuga no yanjio ũguo ĩrĩ tũkĩarĩrĩria mathĩna ma bũrũri mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nake rĩ na niwe mũtongoria wa ũhoro ũyũ rĩ akĩanjia kuga thĩinĩ wa Azimio rĩ kwĩna andũ moka handũ ha makorwo magĩtwarithia na mbere ũrũmwe wa Azimio manjia gũthondeka gakundi kao mageta atĩa ka mwene na andũ acio nĩ Mheshimiwa Karua na Mheshimiwa Kioni. Raila Odinga nake kũratuĩka nginya rĩu rĩ nĩ ehereire nguo ĩno ya blue urerekire ĩno ya blue yandĩkĩtwo ara aracokere tumemenyerete nake ya orange na agacoka nĩ arathia na mbere akĩrukurutaga andũ arũmĩrĩri ODM handũ hothe arathiĩ arera andũ maingĩre ODM ndarera andũ maingĩre Azimio arera andũ ingĩra kĩama kĩrĩkũ kĩa ODM kĩrĩa we nĩ mũtongoria rĩu mũnene chairman wa National Coalition Executive Council ya Azimio Wycliffe Oparanya nĩ marorete maũndũ macio mothe makona nyũmba ĩno ya Azimio ndĩrathiĩ wega nĩ megwĩtana mũcemanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ mũcemanio ũrĩa ngathĩti yoigate harĩa igũrũ ĩraiga atĩrĩrĩ ngathĩti make or break ũguo nĩ kuga nĩ mũcemanio ũngĩtura kukwe mĩanya ĩyo ũngĩthinga mĩanya ĩyo ĩkuo kana eharaganie kĩao kũharagania nĩ kuga o mũndũ athiĩ kwao kaihũ na kwao nyũmba nĩ yehera Ru haha nĩ hararigithia wa mbere no igua Kalonzo Musyoka ni one of the main principal Azimio nĩ arenda kũrũgama na igua Martha Karua nake ni one of the main principals nĩ athondeka kĩama gĩa nĩ athondeka outfit ile toka mwene na igua Raila Odinga nĩ anjia gũthondeka kĩama kĩa ODM rĩu nĩkĩo mũcemanio wĩtĩtwo ũrorwo nĩgetha kwĩyũrio ngathĩti kũragia the first page which way Azimio tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ nyongerera kaũndũ kangĩ kĩha ngathĩti-inĩ he mũndũ ũmwe within wa Azimio uroiga Azimio yahanire kana yatuĩkire maũndũ mayo marĩ revolvaga around Raila Odinga na Uhuru Kenyatta acio rĩ matarĩ thĩinĩ wa Azimio gũtirĩ Azimio tamwe Azimio nĩ Raila na Uhuru ona ũngĩmeheria na nĩo maroneka mena ushawishi mkubwa rĩ ũngĩmeheria ithe gũtiaharagana nĩ yaharagana rĩu mũndũ athiĩ kwao Eugene athiĩ kwao DAP K Martha Karua athiĩ kwao NARC Kenya Kalonzo Musyoka athiĩ kwao Wiper na Raila Odinga athiĩ kwao ODM rĩu mũndũ acoke na kwao agethe kura na kwao tukutane kwa debe Uhuru egũthikũ Gĩkũyũ-inĩ Jubilee kana egũthikũ ndake na Jubilee kana ona kĩgwĩthondekwo kĩama kĩngĩ ona kĩngĩ gĩũka rĩu rĩ gwakinya hau rĩ akwa gũtiraiguanwo mũciĩ ũyũ rĩ tondũ mũciĩ ũyũ naguo anga wathondekirwo ihenya rĩ ũtarĩ na mĩthingi mĩrũmu rĩ rĩu mwene mũciĩ akiuga atĩrĩrĩ na mwene mũciĩ nĩ mwana inchi o mũndũ acoke kwao mũcemanio nĩtũrerwo wĩkũ tũtiĩrĩtwo ũgakorwo Bomas ũgakorwo o gũkũ Bomas mũthenya wa Thursday the meeting will be held at the Azimio headquarters located at Lang'ata South Road starting at 12:30 p.m. Nikio guonete tare Bomas. Nikio ndathoma haha ndona twatukanirwo. Ni January 25. The meeting will be held at the Azimio headquarters located on Lang'ata South Road starting at 12:30 p.m. Nidahona nanie. Koguo nĩ magagithie marie makiume na rĩrĩ mekwenda atĩa tondu no igwa Kalonzo arugwa no akarugama ndaragwagwira mundu Raila no cio naracokanĩrĩria andũ a ODM kamwene nĩ okire na kamwene rĩa moigwa kamwene mũgakĩmenya nĩ inyuĩ mũrarĩrĩrio nake wa marũa rĩu mũndũ na njĩra ciake tuthie page 2 twambe twĩre mwĩroreri he andũ mathita igoti-inĩ makiuga igoti thirikari itige gwitia andu mbeca cia SHIF mathi igoti-inĩ ni high court mathire
thirikari iracokia cira riko thirikari iracokia cira riko ri ciro igotiri ria gucokia cira riko ritagwo court of appeal ratu atiriri thirikari ndiagire kugirio kungania mbeca kuma kuri a Kenya kiria kwamba gwika ona tukimetikagiria etie mbeca ici kana yunganie mbeca ici na ni thutha wa kuya maoni ma Kenya ri tutigwitikiria thirikari ikire kawatho karia kana gapati karia kawatho gakuga atiriri ati ndungiheo tungata othe wa thirikari utarihite mbeca iriku mbeca ici anyway niki kurathituka guguthie SHIF hana atia na dona standard temitaririe wega muno riu mundu gwitwo court of appeal gotire ucokie cira riko ni riragitikiriria thirikari ugo ni kuga thirikari ni iragiria no hotani haha na kuruta ciringi 300 o mundu kwa mweri mbeca iria nini muno mundu utari mwandike no mundu mwandike Njoroge tawe ri urirengago 2.75% ya mushara waku o mweri cigatumwo guku kwa SHIF ni tondu wa kuheana utungata ona tondu gatheti ya the standard ordirikanie nigetha tumitaririe wega o kindu kuringana mushara ria mundu arathukuma ri no mundu uguo wagweta mundu arathukuma urare mundu othe wa mukenya mbeca iria agire hanini muno ni ciringi 300 riu kiria thirikari egweka ri thirikari ina thiko 8 mwisho wa mweri utanakinya wa kuhitukia maundu na maya no hitukio na muthenya umwe gwekwo public participation na guthondekwo board ya SHIF kwa hinda riu ria thiko 8 tondu ndirende hitukwo ni mbeca cia January ni nyingi guguthondekwo Social Health Authority iria ritongoragio ni Director General na rikoragwo akiruthiririo uria araruta wira ni non-executive chairman nigetha mwisho wa mweri uyu mushara waku ri ukarutwo mbeca icio ni hakwa ta mukenya owe fata wa kandi cia thibitari ndingemehura na noigwa ndakora kwaria kuringana na gatheti ya the standard ri ni gutaririo igwe nyamu ino kuringana re NHIF iragwikagira ri SHIF irigwikagira atia you see that's the most important thing na gutuigana ni ithuothe wona twathie kurigitwa thibitari-ini cia thirikari cia mathako tuguciaritwa kinya kwa mathako tuthie page 6 President William Ruto ni aruta mukana kuri anene ya macukuru uhoro wigie illegal fees President arauga atiriri thirikari yake nirekereirie ciringi bilioni 67 igacoka irongerera ciringi bilioni 10 ciothe igoka bilioni 77 nginya kwetukira CDF ihuthirwo ireta basari na kurugamirira ciana iria njoge irabatara uteithio tondu arenda mwana wothe akorwo cukuru agithoma we mwarimu uracoka uthi gwetia mwana kana muciari mbeca ri we uretwo wrong teacher and you are tarnishing the name kana the sector na we wrong teacher ti yothe wrong ni meyoi ara marera ciana igere ciuka na bia na no mwarimu ndangitia bia tagereire mucemanio wa board na nginya gucoke gwitwo mucemanio wa ciari nigetha mbeca cietio riu herwo mwarimu haha Njoroge hatinerwo board mwarimu uri urera ciana ciuka na bia cukuru ni akurutunga mwarimu ucio wetekeraga uri arerwo ni board tondu na kenda kagirwo gwikararia board iyo kogwa angikwa cukuru kwanyu ni muretio mbeca mugererie na mwanirire nigetha that wrong teacher agirwo tondu taruri aiko thirikari hena 67 billion cia capitation fee 67 billion yacoka igirira ingi 10 coka igirira kogwa ri meaning atiriri Kamau na ni kwiyuria thirikari gicaria yongererwo na ngo ni bilioni ingi 50 gutuika mucaidari kindu aratio onake cikuma ku thirikari ni yo aya rugama page riri page 16 na county iti iratumirwo kindu aiko ni rutete wira gwa county na nduri urarihwo ni tondu county sti iratumirwo mbeca ni thirikari county ciothe kuringana na chair wao governor Anne Waiguru ni metereire kunengerwo ciringi bilioni 80 kana makiria ma ciringi bilioni 80 ile mbeca cia December na January kindu kingi counties ni irarega 398 billion iria thirikari rega ni kumahe marenda cigana marenda bilioni 450 nigetha mahote kuruta wira tondu he mawira maingi muno county cia neirwo no mawira mau matiumirwo thutha ni mbeca riu county iria citanetwo mbeca ri kwaja imwe citinetwo nginya kuma hena county 24 citanetwo mbeca cia mweri wa November nona ni iretia mbeca cia mieri 3 haya no aria matanetwo bia cia November ni Siaya Bomet Busia
Bungoma, Embu, Garissa, Kiambu, Kilifi, Kisii, West Pokot, Wajir, Vihiga, thoma icio ingi. Vihiga, wakinya Vihiga itugo. Vihiga, Haya, Vihiga ri, kwena Turkana, na Trans Nzoia na Tana River, Nyeri, Taita Taveta, Kwale, Samburu, Machakos, Makueni, Lamu na Kitui. Kaunti icio ciothe itinetwo mbia cia mweri wa 11. Nginya Kiambu gwitu. Uguo no ukorwo ni wikaundu wikite kuo no nduri urariho we ugeciria ni governor muru kana ni andu a mbeca county oru acha ni thirikari nene itaneanite mbeca cia ma county. Thirikari yagirie kumenya atiriri Kamau yagirie kumenya thirikari nene na eno ti undu negocia tondu riri thirikari ithe mbeca itiugaragio ni KRA moyaga mbeca o muthenya. Haya, mbeca ithi itioyagwo ni yagirie gukorwo ikimenya mahuthiro mao ni mariko. Mahuthiro mamwe mayo ni magutuma mbia gwi county. Mau ndiagirie gukorwo negociable. Maundu maria mangi megie uhoro wa security na githomo mau ni maundu na nogima wa mwiri. Mau ni maundu very crucial. Itandeka maundu ma mangi mothe. Riu iyo negioneke ka maundu manena gukunja na maundu maria me mabata ti meke irio na gote tararuta wira uria kwa. Gatheti irathi na mbere na gutwira atiriri atanathurwo ri ona arikia guthurwo ri President William Ruto augire ati uhoro wa account uciarithirio mbeca will be a thing of the past. Ati thirikari akade gaciarithiria account mbeca umuthi wikite atia mieri 3 November, December na January. Mieri 3 tiarihe tajira no ucio ngeruta ira mieri 3 atekurihwo. Rugama page 17 tuthie na Ikuru Njoroge. County ya Naikuru na onegete na thigithigi. Na ni ngucanio ya thibitari witagwo Nakuru War Memorial. Igoti rigiathana na ndio nike turagira magoti maitu gitio. Igoti rigiathana rikira thirikari ya county ya Naikuru yehere thibitari-ini iyo. Luka the tiratura county defies order. Court order. Ti just any order. Ti just any order. Nona mutugoria maratuo ni wako defy orders. County de na defy miario ya Kamau. Acha. Kana any man on the street. Ya defy court order iria yarutirwo ni jaji Millicent Odeni kuri mweri wa 10 mweri 30 mwaka muthiru. County kirwa mwehere thibitari wa Nakuru War Memorial. Riu ira ri kana iyo ri iyo kwari Saturday. County officials and armed police. County officials and armed police. Armed police marathie thibitari armed police. Ha hena maundu meri Kamau. Mugunda thibitari no ina miaka igana rimwe. Ona gwekwo when the gwekwo devolution ire mugunda wa thibitari no ria ikarire wa eka 25 ire waikirio rungu kana waikirio rungu rwa thirikari ya county, meaning now the land that the hospital sits on near county. Niguo the county says that the lease was supposed to expire in April 2021, but the hospital said the lease was renewed by the Nairobi Lands Office for a further 50 years. Ne mari niwe iro miaka 50. Igwara nige maraiga haha. Prior to the takeover on Saturday, the hospital, which has operated for more than 100 years, was privately owned. It sits on 25 acres of land, which were reverted to the devolved unit following the degazettement of the lease title given by in the hospital's name. Ne mugodoshe no ashokiro kigaruro no gituika no wa thirikari ona mena lease ya gwe ya miaka 50 no ashokiro kidigazetwo no kigazetwo tene wa rungu rwa county. Ri marathire kuna borithi thigari armed ti jogoma armed ne kuga marai na mishinga marathi maranyita director a thibitari wa Nakuru War Memorial Roger Jocelyn na Dr. Simon Watene Mwangi maranyitwo niki ate todo me thibitari-ini ya county no ni wigwa igoti-ini ria rire county itie order county irarega gutia order igoti riu ri Njoroge na ndiroririe kiuria ha hindi ingi tondu turaga gutia magoti maya maitu ri mathana ri ni bururi uriko turathondeka tondu mundu ngene aregithio heyo ondo kio ndukubuata thirikari ya county ri nigethe rani thibitari no ri nikirabatara to mbeca ni mbeca ingikirihia thibitari no igoti thibitari no tone ya muingi ri kana ni War Memorial tuge ni private kana mission whoever owns it ri thito ukiriha ngikiriha igoti thirikari ya county ri kwata kurani thibitari no kiuria kiaga woria
Riu ri kwina makiria ma andu 300 aria marutaga wira thibitari-ini ino. Riu ne mukurariga rucio rwao rwiha. Riu ri thirikari eka uguo ya county ri. Arwaru mararutirwo kwihenya andu mararutire andu ao. Maramatwara PGH. Following the takeover, some relatives have opted to transfer their patients to the Nakuru level 5 hospital and other facilities. Page 18. Negwaka kana neguthukia. Page 18. Niho tuguthie wa Githeri. That's a very good question. Kamau. Murwaru ena bata kumenya nu urarugamirira thibitari kana ena bata na guthondekwo. Murwaru arenda athondekwo. Ainuke muhonu. Murwaru arenda athi thibitari akore ndawa. County government ya Naikuru na armed police. Na thigari ciagirwo kugitira watho tiguo. Niguo. Maroya na kwina court order. Marathi maranyita madagitari ma Nakuru War Memorial Memorial okay. Haya, nitothie page 18. No wena interest na thibitari yo. Those are very good questions. Na nicio na wega wa time kama unituliviragira no tukamenya no. Kuria bururi wa Israeli ri haro ndirathira. Na riu ungirora bururi wa Israeli ukoretwo gukirerwo ni maburi maria mangi nginya maria mari allies kumera haro no ndiriko ndiratutwara. No nake mu Israeli araugire atiriri ndagutigithiria eguthi na mbere na kwambura itura riri ritagwo Gaza. Taru mundu mwandiki wa rugano ruraiga atiriri kwina gitogo thick plums of smoke billowing kodo yani nona itura rigima rihubiritwo ni ndogo na ti ndogo ya ati ya ngari ndogo ya mishinga ni nduthuki ene na nduthuki kodo witagwo Han Yunis rukura tika ginyagia riu andu 25,000 ni makuite 25,000 people have died nido wa haro ino ya Israel makihura gikundi gitagwo Hamas kiria maigaga nikia marutire mbaki Inooro na muoroto to kuhura Hamas ni gutigira Hamas dekainia gutu ringi thini wa Middle East ni kumanina mathire na mahuke thino ya Ngai kaimana gutire kindu haro kama uni kuringana na nditanjoroga wa githinji ire ya solve Muisraeli thikiriria tu hanini ni kugitwo gitirwo niwe wogitirwo kuri mweri mugwanja mweri wa 10 mwaka muthiru ciana cia Muyahudi cia handu sherehe igioka igitharikirwo ni itoi cia Hamas ciana icio ikirengo imwe mitwe ingi ikenyitwo kia hinya ingi igikururio ramine cikenyarirwo toria cia nyaririrwo hende Holocaust Shikegerwo ngero njuru gukira ria magerirwo miaka 400 iria maikarire Misiri hende ya wathani wa Farao. Hamas na bururi wetagwo Iran na gikundi getagwo Hezbollah moigaga ati gutio bururi ta Israeli. Bururi wa Israeli ni wa Ngai no wawetire uguo na akiurathimira ciana cia Isaac. Maciaritwo ni Ibrahimu mariere kwari Isaac na Ishmael etiguo mihirega 12 ciana cia Jakubu aya maugaga ati kwao nikyo matura mamanyarira go maikaraga makamaikiria to bomb riu makora kuri mweri mugwanja matoritio na matogitetwo ni mundu mamagera ngerwo eyo makirerwo Kamau na maku amwe migwate mathi maiga mihunguru-ini makoma thondekete mihunguru maternal kuria mihunguru ya rimero uria gikoragwo mathibitari-ini na macukuru-ini nigetha kwahute ukerwo ni thibitari irahurwo no waigira muhunguru ucio ri muhunguru ucio wa utonya ri nikuo mehitho kana nikuo mikore no ikaraga na nikuo mahitukagiria indo njuru nginya weapons cietukagira hari Arafa imwe ciumite Misiri na inge Iran cia kunyarira andu ariku riu aya makire merorere makihurwo aguthwo mwena uyu kana na mwena uyu nigukwira tondu kwina andu ingi muno hari andu agiri 25 kwina ciana kwina atumia ona matoe Hamas no kana ona matoe Israeli no mundu innocent agikua kana oragwo ni muhunjia kana oragwo ni gitoi kana oragwo ni thigikari kana oragwo no gikuo ni gikuo we don't want deaths tutagire ko tukigeria guceria kire kingirehe thayo. Prime Minister wa Israeli atagwo Benjamin Netanyahu
kinyira hau ukinyeire ruta wira uria urauruta theria itura riu ria Middle East thikiriria kama ndakwira atiriri mundu angiuragwo innocent kana oragwo ni mu Israeli kana oragwo ni mu Hamas kana oragwo no that should not happen tutiage ukona innocent people dying ni kwanireirwo giki kia Hamas kireherio ni gikieherio no agone andu a Palestine aria matari na mahitia na taciana ari morio ki what's the difference between the aggressor and the mutitimurano uri guka ni kwanireirwo atiriri Israel bara-ine ni kwanireirwo guo ni meragwo atiriri mwena uria safe ni uri kumathie guo hedi meragwo maikuruke mwena wa kianda wa Gaza hedi meragwo maume na rugongo rungathio rwao ri kunyeta ukerwe hera hau ni turaikia kiria hau akarega kwehera ri nyamure ruri kuma njora ri aya okay Muisraeli ena haki ya security yake nake mu Palestine haki ya kwegitira nake mu Palestine utari na mahitia kite ni agire ukorwo na haki yake lakini na mahitia kite atia karu wacogothire agie gwikara ndo tiothe makihititie tiothe makirwo ri niguo ethie etagwo collective responsibility niyo mahithete mikore yo yes haya page 19 tugethi page 19 ri ne bisha ya genia ndiamenya ni kuri fareno Kenneth Matiba Road no ni undu mwega ikoragwo ha niguta we mwiroreri ni amakoragwo Nairobi muno tuwi mundu rajirie Nairobi yo etu Morgan wa starehe tatwire Kenneth Matiba Road ha mundu ucio ngegitwira ni Kanyire wa thoko ya Muthurwa guthanda no atwire etagwo Muigai MCA wa CBD no atwire ona Mofire MCA wa Kayole Mofire daga town ino no atwire Kenneth Matiba Road ha naguo ni wega muno ukona Nairobi ni kuri Kenneth Matiba Road that's a good one no ni direciria kaundu iriri ihakuhe na haria woyagira ngari cia Nyeri ndona haha muhuri wa bica ni ahurite atue ni Keisako Nyeri Shato haria Tirumu Karatina Shato ndona no ikorwo ni area ya Tirumu haria pare Kenneth Matiba iri niho ngari cia guthie Nyeri cire na Murang'a na Mwea na Embu ni ndona Mwea na Embu maiga maku ni mega kama undu urathukia girofu muno ndwire girofu yaku ni iramurika wega biu Karatine nguria ona muona me matune me biu haya riu ri kurati katiriri matatu ici ndithemba itirahurukaga ni wira ni uria kurari kwega riu kae kunyitanu tondu andu matiragithira magithia no ndithemba andu magithia muno riu tikoru uria kurari no hindi ya ndithemba ni makagetha nyendete nisani ici kibox nyona thaka njega afu nige spacious yone ndi ciona cia Murang'a Shato bara na Martin gaithe kwa Murang'a Shato no makuaga andu kuma Mololine kuma 2NK ino ni ile 2NK ni ile koinge ciria wito Kiambu guthiago ni kaka gweka koinagi na kaka cibitaga andu Kiambu kama Nairobi kama twara kaka kama twara Githunguri haya ni kuri riri Kakose ni kuri Lofa Lofa Rona Lofa Lofa haya Kakose ni kuga Karuri Community Services ndio ndamenya ndorire Kakose haya ni kuri Rukagena ina thiaga Zimmerman na ni kuri Zuri Shato iria weraga NNUS ri ndacokire kumenya yugaga atia Nunus yugaga New Naivasha something United something ni kuri ici cia guthie Nyahururu ne nuclear ni kuri nuclear aya ni kuri cia Gomba cikoite by the cia Gomba ikona bica citu ni ndiragwo ni mundu egekira ya Kamau na Githinji na tukamera ni wega muno na gututambura ni kuri Tikagi ni ya kumatinganga guthie ginya Githurai ni kuri Muna Sako ni Murang'a na Nairobi Muna kuri Kigumo na no gukire cia kuma Juja guthie Thika ni uria cietagwo ndikugweta cia Juja Thika ciekuo riria nguthie Thika ni nguagwo nicio tukinye hau tuthie na mathako tugirikia na mathako ri page back page ino niyo njega kana ino ingi ya mathako ciothe ni tukiroraga kidogo sawa bitikano irathi na mbere cia AFCON muthenya wa muthi kwina ngucanio 4 na ciothe iguthako nigetha mutikayire ri
tondå ngucanio cia muthia cia ikundi rä ngucanio cia muthia cia gikundi A kana group A ya mbere Equatorial Guinea magithaka na Cote d'Ivoire na Guinea Bissau magithaka na Nigeria igũthakwo ithaa rĩmwe rĩa thaa igĩrĩ. Haya ĩyo ĩngĩ ya Cape Verde magithaka na Misiri igũthakwo thaa ithano cia ũtukũ na Msumbiji magithaka na Ghana. Akagoria weka muigereri Equatorial Guinea versus Cote d'Ivoire. Iyo nguhe Cote d'Ivoire tondũ na Cote d'Ivoire iko muciĩ. Cote d'Ivoire haya. Guinea Bissau versus Nigeria. Iyo ndĩrahe Nigeria. Iyo nĩ direct. Haya Cape Verde versus Egypt. Ciana mũritũ ta bomu. Musala ndarĩ kuo nĩ araumire. Nĩ araumire. Haya Mozambique versus Ghana. Nguhe Ghana. Okay. Hau tuwe hamwe muno. Na magol. Mĩbira nĩ ĩraingĩranio mũno na nĩ rathiĩ draw mũno. Andũ arĩa marakorwo maigĩrĩire draw nĩ mararĩa. Timu ĩrĩa top nĩ ĩrĩkwo sofa kana gũtirĩ. Timu ĩrĩa ĩthakĩte wegete kũhotwo rĩ nĩ Senegal. Senegal ĩthakĩte mĩbira yerĩ ĩkahota na Cape Verde. Nĩguo. Ici ingĩ ciothe gũtirĩ timu ĩrĩa ĩtatete points either by draw kana kũhotwo. No kaĩ mũndũ gwĩtwo Musala arauga no mekuoya ĩ. Arauga gĩkĩ kĩrathiĩ na Egypt. Nĩguo arauga. Ndona Salah convinced success will come sooner or later. Yeah. Arauga Egypt nĩyo ĩgũcinda gĩkombe gĩkĩ kĩa AFCON. Ndirikana mbĩtĩka ici nĩ tũgaciona gũkũ Kenya 2027. Tũgakorwo tũthuranĩte. 2027 nĩ mwaka wa gĩthurano. Nĩguo mabira ũyũ ũgoka tũthurana Januari-inĩ. Okorwo tũtigakorwo tũthuranĩte. Koguo nĩ ũkahũthĩka na campaign. Ĩĩ no menye ũgakorwo Kenya, Uganda na Tanzania. Na tutiri turahota na gwe nituhingicanite kidogo na ma neighbors na undu uria mwega wigie kiria riu kiria kiroranio ri opening match tondu ni imurikagwo muno ri igathakirwo ku ni uria ingiuga ri ta mundu wambirwo ni Ngai ri mubira wa kuhingura na wa kuhinga yagirwo gukorwo Kenya riu Tanzania ndingienda uguo tio mekuga tigo uguo riu no ndungi ona mende kana matiende andũ nĩ marĩkomaga Kenya magathiĩ kuo mũbira. Yes. Nĩ ũndũ wa facility iria Kenya ĩrathimitwo nacio. No wagura to host hamwe. Nĩ kobidi twambidire twĩ hamwe tũngĩambidire wĩ wika ndũngĩhota. Tondũ tũtikinyĩtie facility cia kũhota kũhost mĩbira teno. Koguo na ithuĩ tũrĩ othe. Nĩ iharo citakĩrĩ nyingĩ. Nĩ tuge atĩrĩrĩ oya Kasarani. Na oya Nyayo Stadium icio no cithakĩrwo. Haya oya kĩharo ta kĩa rĩrĩ. Kĩrigiti. Ora Kirigiti no Kirigiti na international. Kirigiti no githakirwo. No kanyaki kau gekodaga tugutwo na hekirwo tukabwo. Na kingenyo nake muno gitwa Buhungu. Buhungu icio ni haro inya. Afuraha. Afuraha ni rirathondekwo ndirarika. Kinoru. Na Moi Stadium Kisumu. Kinoru Stadium. Kinoru Stadium ici. By the way ngorie Njorogeri. Tutieritwo tugithurana 2013 ati tugakirwo ma stadium. Tutieritwo guo. 2013 akodira hitia ndahitia munjire ni twaritwo Kenya gutire county tegwa kwa stadium 2013 katutakire iharo ici no na kumairiria kuhuthiriria undu riu nike turanirwo na turahitania nao ko twe na iwanja citu ko ni makire ri tutingi na mathina ma guthi kuhoya toro kwene kamuhiria turi mureka turanyitithania andu atatu niki hindia tukoya mathako tari wira if we start taking sports as work recreational ni wira ni tugathii kurukura tajira atiri tondu we mundu wa mathako muno niki wanja kiriko kirigia kwa kuma hindo twerio ni tugwakirwo stadium Kirigiti ni giakwo kino twitikire ni giake ona gia Kipchoge Keino Stadium ona kana kirakwo na kiharo gia Kisumu kiwanja kimwe giakagwo na miaka mingi atia ni besha Staimagwo no na hindi kwina national celebrations ndugo na gaikigeria guthondekwo na gutengeria na kuhanyukio gwako goka kurengarengwo nyeki na kuhakwo rangi na gwikirwo cioro riu mubira to uyu ri nino nyende uthie kiharo gitagwo City Stadium Kamau wone uri ongiconoka ni ruo giatwikire mugunda nikiarekereirie City Stadium ni kiharo kigirathakirwo mithako ino ya kimabũrũri ni nda cover sports miaka hakuhi 10 na ndaturathiaga City Stadium hindi ya yari nyeki na hindi yacokire agikirwo artificial turf thaicio ngithie ikiritwo ni Ulinzi Complex na kigitagwo Talanta gikoragwo na gukuguo West Eastlands kinya cioro gutire gitagwo Toyoyo kana gitagwo Ndu dio horo cio muno reke tuikiria wa githinji no ni kurikana ndarikana ati ni tweritwo tugwakirwo iwanja riu bata wacio ni woka twatuika tutingihota no tugayanire mubira turi andu atatu aya nao tutiraiguana muganda turamugiririe ni maguta nginya ratuthitanga
muberethi uria turaugire angake haya Tanzania na akegithe ona nderega kuga ndege citu itigathi kwao kawariganirwo by the way ile ndaugire ndege citu itiguthi kuo no ne macoke maraiguana umuthi niguo cingiagirio umuthi guo mweri 22 aigite kuma umuthi gutiri ndege yake ikio guthiko no ngikwira atiriri ona ngirega mu Tanzania rege tuthie ndege KQ thie kwao ri ndege yao ndikinyitie destination 10 yeretwo ATCL aya no waigua ne amba muigata kwao yage karehe thigithigi muthenya wa igongona wakuhiriria wambite kaci cia African Nations Cup nigaje kurehe kiundu kingi angirehe thigithigi ri rũhonge rwa mũbira rwa kĩmabũrũri na rwa Africa CAF na FIFA ri stiroraga political interferences no kweherio mangĩherio cithakĩrwo Kenya na tuongererwo Uganda na tuheo Rwanda no tuthakĩrwo na kĩharo kĩa Rwanda me kĩharo kĩega kĩmũno kĩnene kĩao FIFA ndĩrĩ rũu ona mũgĩkanjagĩrwo na gũkaneanwo andũ angĩ no twanyitithanio tondu tutire na iwanja tutire na capacity yes tutire no hoti ucio nikio twanyitithanio nao tondu ni twahenirio ni tugwakirwo iwanja tutiakiire no kana Tanzania tondu iraihũria ri ungimeheria uwanja wa taifa ri guko ngikuhana iharo cia Kiambu no ririkane atiriri ninge wa muruciro ta wa mwega Tanzania membetikaine ici cia mwaka uyu tiguo inywe mutire kuo matire mahota ngucanio na imwe maita mara mothe manathie matire mahota no tha ici mekuo twanathie Tanzania having beaten Tanzania 3-0 in their opening game. Morocco are on top of Group F. Kenya hatire hado iri. Tanzania tamirone group ya Group F nio mena pointi imwe nio marigetie. Yes. In fact, nidacejia mubira wa kuhingura na wa kuhingwo gekiro Tanzania. Tanzania nio me mubira ine wa tha ici. Inyo mutie mwathi muraheo priority yoniki. Kataro tonironi yake host World Cup iri yathie. Macio mena capacity ni mutire capacity fururi wa maheni turekeria tsokerera gatheti ya stadium zinakuja ziko wapi turekesokerera Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũramataga indo cia kĩmbia iria itiganĩrĩtwo nĩ ene kana ikaũra nĩruo the Unclaimed Financial Assets Authority rũnyitanĩrĩte na wabici ya County Commissioner ya Embu nĩrũgacerera ekari ma kaunti ya Embu tarĩki 24 kuthia 26 mweri ũyũ kũrĩa kĩbarũri kĩa Moi Stadium Embu kũrĩa tũkagĩa na kanya ga kũrũmĩrĩria indo iria ciothe ciũrĩte ta shares mbia county dormant insurance policies na ciĩngĩ nyingĩ. Rũhonge rũrũ rwĩna indo cia mambirioni ma mbeca iria ingĩkorwo irĩ cia gũkana andũ enyo nĩtũyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo tũkarũmĩrĩria indo indo tũraũrio tũgakua original ID na document ciingĩ wa ciothe cia kwĩmenyithania. Maũndũ marĩa ithuĩ tuonete nĩ mama nĩtũngĩmenyete mũragani no riu maundu marathi na mbere kurituha tondu mundu uria tureciragia niwe uragite Akshay tibi ucio. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
riu Njoroge tugicoka ri na unjitikirie tu kwa ndagika imwe ri ni ndaririkanio maundu meri barabara ria etagwo Accra Road ri niyo yetirwo Kenneth Matiba Road ndamiona wega iyo ndamiona ya ikurukite gathirira haria Tirum riu yo niyo yetagwo Kenneth Matiba Road very good, thank you sir. Undu ucio ngi ndaririkanio riri gwi kiharo gitagwo Wang'uru Wang'uru na ndikiega kiharia o hau o hetugutuko Wang'uru kou ona kou no guthakirwo na message yo twatumirwo ni Kenyua kuria Mwea Thika gutire kiwanja kiharo gia Thika ri ona ndiriguite guoya ati nikitita kirenda gwitahirwo ni andu Thika Stadium Thika Municipal Stadium ni gwa turite tona kiharo kiega kiharo iruki in a very good spot space kingithondekwo wega kiharo kiharo iru kiri kiharo kingi host international matches tondu ki handu hega kina parking ya kuigana ni kiarie na kina warie Thank you muno ke tuthie ngatheti eno enge na ithe wa Wanjiru atigire agithondeka no arikana ithe wa Wanjiru ngura ithe wa Wanjiru ni mundu gwitwo William Gitau wa Gabogo gavana wa mbere wa Kiambu atigire agithondeka rungirora naguo kirekereirio no uconoke muno ni kirekereria yani kuria mugeka watigite wekirwo ri mugeka ucio wekirwo wa artificial turf ri he uria wagiriye ku maintainwo tio ikario uguo tio turi oro uguo he uria wagiriye ikara ogikagwo na mugeka ni mwega tondu mugeka no uthakirwo thaa ciothe na tiga no ku maintainwo ri na maintainagwo na gwitura itagiririo kanyamu twa raba Chama to araba nikuo ini mathiaga launch no matingiingira hau kaharo hau no menya he haria hako hairigire haria hakoragwo he guthakirwo mubira hau guthakirwo mubira ri ni hagirie kurorwo guku ngigikare guku ngona gugitinda mungigaite na mwekete gutindu kungika to ni kiharo kogoru haria hairigire ni hohoru ni hathuku kwagirithia atiriri hindi ciothe kiharo gigiakwo ri na no karwando the baka iharo ri ni mwagire guka kindu gitego training pitch ona mafuri maria mange ginya iharo cio igwaga nene ta Old Trafford na Emirates na kiri kuria gwi training ri tikuo mathakagira mubira neguo riu ithu tutra expect kiharo kiria ciana iroka guthakira no kio gigucoka githakirwo no kio gigucoka githondekwo no kio gigucoka githondekwo ri no kio gigucoka githakirwo mubira gutingithi uguo riu korwo taru kiharo kiaro iro tikuo gwikagirwo tizi gukaga guthakirwo mubira uguo ni gukwagirire gukunge mathondeke pitch kage ga guthakirwo ga gwikagirwo tizi haya good ni twanyita ni twaigua horo ucio na kiwanja ni gikororwo uria kwagirire ngatheti eno ina story igire tu uhoro wa Gachagua no uhoro wa NHIF ha twambire na ki tukwanjira na iria itukonie muno na utuika ciothe ni cia bata ici cia gioko giguku gikuyu-ini kuratuika kwe mundu urahuthirwo oke kugayukania a Kenya a Mount Kenya agikuyu a Mount na mundu ucio ni akwenda kwirwo ni mundu utaramwitigira ati githurano ni giathirire riu thaa ici kira kirarorwo iguru ni atongoria meku kwina atongoria maikarire giti na mareko marute wira wao na wira uria merire a Kenya na mundu uyu erwo ni mundu utarafucia mundu murorete na maitho akamwira we gikuyu ni kiugi gikuyu ni kiugi tikete kira kugayukanio agikuyu ni maramenya uria kurathie na mbere icio ni ciugo cia deputy president Rigathi wa Gachagua kiria ndeka no gutaura na gutenderia haya atongoria ni maingirire ndereti ino atengeria matiganite mundu gwitwo Edward Muriu ni mubunge wa kuria Gatanga Kamau mubunge ni akoretwo akiaria akaiga atiriri Nyeri ya naruta president wa maita meri wathire ta mwigire gwitwo Mwai wa Kibaki agacoka akaiga ikacoka ikaruta vice president hindi ari Mwai wa Kibaki na kari vice president tene igacoka ikaruta deputy president riu gaka ni kahinda ka account ya Murang'a kuruta mutongoria ucio ni mubunge waku wa Gatanga Edward Muriu ni wakiri na ni ngumwetha acokere ciugo icio haha ati Nyeri ya naruta president agathie ta mwigire Nyeri ya naruta vice president etagwo Mwai wa Kibaki na Nyeri ni rutete deputy president etagwo Rigathi wa Gachagua Murang'a erutete kineka aruta ri riu nikio mundu gwitwo Muriu araiga atiriri ni kahinda gaitu twita Murang'a ona ithio gukorwo na mundu witu Wanjiru wa Chege anominatwo ni kiama kia Jubilee na araiga atiriri Wanjiru wa Chege we have the numbers ndio taure twina andu and we need to take advantage of them na no nginya tumahuthiro ria kwagiriire the mountain can only divide itself and nobody can come from outside to divide it kirima no kigaire no gutie mundu ngiuma nja okiagae kanini kega mubunge wa East Africa na kia koiga there seems to be a team within Kenya
Kwanza administration scheming for 2032 succession game plan. It is not about 2027. Ate kuria gwa Kenya Kwanza ni kuroneka kwina gikundi kia andu majitie gwika mathabu ma 2032. Koguo na maundu ma mothe mareka na matiri hadi 2027 ni maramitarira. Kanini kega gathi na mbere na kuga atiriri ungikona nguru metha-ini menya tio igereire hau tondu nguru ndingihota kwirehe metha-ini. Nguru yo ni mundu ukire amiga hau kwari uguo ni tondu wa Kinjoroge tondu ni kumirete kamuraini keho kareyumba karoima thutha mheshimiwa Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu ati akaheo tigiti wa running mate wa President Ruto deputy president uria wikotha Gachagua eherio tukorwo nake ni kana narrative karajote ka youth. The man in the picture Ndindi Nyoro mheshimiwa mubunge wa kuria Kiharu ni akoretwo akirura guku bururi-ini na athie handu ni kuigirira araigirira ni erega guthie kuria Githii akiruta harambe ciringi milioni 1 ni erega guthie Karau kanitha wa Catholic etitwo ni mubunge wa kuu Njuguna wa Kiaraho na kwa akiruta ciringi milioni 1 ni erega guthie Marsabit na agitwara uhoro wa masomo bora and he was airborne ni kuga atia ni kuga ndathire aikarire rami athire na ndege okire nayo na ni ndege ni erega ginya guthie Embu ni erega kanitha ungi wa Africa Independent ni erega Kiambu na handu hothe Ndindi Nyoro arathire hati handu araruta the wa ciringi milioni 1 na he undu kurerwo atiriri kwina andu abunge maiganona merigite kuga atiriri ati Ndindi Nyoro niwe best suited to replace Gachagua 2027 and ultimately vie for the presidency in 2032. No wona kanini kega onete kuraihu kanini kega akwira atiriri tioro wa 27 mubango no wa 32 haya mundu gwito senator wa Murang'a Njũnyũtũ ucio no ndarahitha no aratumurire ndeto cina ndarahitha arauga mundu ni Nyoro. Haya, riure hena bodo reto political analyst reto Charles Njoroge. Aroiga ati ya garana yaku. Nyoro's action show a bigger scheme by some people in the government, adding that time is the best judge. Ate maundu maya murona mheshimiwa Ndindi Nyoro wareka ri togu arathi akaruta kundu mbeca nyingiri Njoroge omugikayaga ati gutire mbia ri ni maundu marona niya mubango na mucoro uracoro ni andu mari thirikari-ini no kahinda niko gegwika atia. Haya ena advantage imwe. Njoroge added that by dint of kana gukorwo his position as a budget chairperson, Nyoro could be a darling of the MPs who may be pushing their interests. Ati ni tondu wa mheshimiwa Ndindi Nyoro gukorwo ari chairman wa kamiti ya budget ri no endwo muno ni abunge aria maratindika mirandiko wao tondu niwe chairman koguo no ige kwa Njoroge ni gutwarwo kanyamu ni arani support gwaka mauda arani support gutigutwarwo kindu. Haya chairman ena hinya ucio thikararia ntokoria. Another political observer uletwa David Kamau said that Nyoro has every right to pursue his ambitions and that he was not necessarily out to avert Gachagua's ambitions. Na njira nguhe David Kamau aroiga atiriri na Gikuyu iri mukanye ndekanyagire ri engi na mheshimiwa Nyoro kurugama giturwa kiria angenda kurugama ri to muhaka ikorwo ati ni kuoneka aroneka tarenda ku overshadow kana kuthiika deputy president Rigathi wa tondu na no magicindane etiguo koguo ri mheshimiwa Nyoro ena right ya gwika atia ya kurugama deputy president Rigathi wa Gachagua ena right ya kurugama Njoroge wa Githii ena right ya kurugama Kamau akang'ethe no arugame Ndiritu Ihura no arugame Michael Njenga no arugame Mucoki no arugame Mucoki ndauga Mucoki kwi Mucoki na Mucwe ndamba kugweta Muriuki wa Mucoki no arugame John Mucwe no arugame. Haya Jeff Kuria no arugame Nyox wa Kata kanini kega no arugame Wanjiru wa Chege Sabina no arugame Betty Jeria Sawa no arugame Waigajo Paul no arugame Kimani wa Matangi governor no arugame na turari horo agitikia deputy president gutire mundu mugiria kurugama inywe na inywe mukoiga no Agikuyu kana wa Kenya makenda tondu kuratika ati na ndirona kaundu waka ngagekega ni kuramenyeka atiriri nigetha utongori-ini wothe no nginya hakona mundu waku wanyu either deputy kana ki Kimani wa Ngũnjiri mheshimiwa ranjeri atiriri gutire mundu ukomba thirikari ya ika hatari mugikuyu kana hata mutanyitanite na kiama kingi kana kabira ingi no nginya muri nyitana uguo na kwetania na andu amwe umuthiri ti kuga rucio mutingenyitana nao
Na riu andu aya riri taru nona mbica no mahuri na mbica no iracokerwo muno mbica ya Ndindi Nyoro, President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua nona mari atatu haha niwe tindagio ni ngatheti ino koguo ngatheti ino nayo ni gutira matindagia mbica ino hende ciothe no ngurehere ngatheti ciothe iria ina mbica ino Ndindi Nyoro mwecimiwe na right ya kurugama tondu gitege kia mundu ni gya twero nginya ni mundu gwitwo political observer David Kamau gitege kia mundu ni gya bururi ni kia muingi orio ni ki muheshimiwa ugithire bururi uguo ri itondu turako taru arari pocket aramukirio ta kingi orio ri ni uri arerire mwandiki amwirire you know my friend Kenya is a beautiful place to crisscross bururi wa Kenya ni muthaka muno wa gutwira uceraga Sinago rukomo Kemenya kamenya no muririkane atirere ohanini tu Njoroge ni kwari Kibaki na ni kwari Matiba na mahuthirirwo ni mundu Kibaki arehirwo ni mundu nigetha Matiba ndakanatuike president igua Kibaki arehirwo ni mundu nigetha agiriririe Matiba Kenneth Stanley Njindo wa Matiba ndakanatuike president Kibaki umite ku Nyeri Matiba umite ku Kiharu iko mura Yugo choka peji ya mbere iki kama nti ugitumurire ndeto ciothe riu ni kwaria riu ni hindi uhoro riu no wario kitite kiheaga andu na dose to mahe ciothe ri acha ni okay we mahe na dose nie ni ciothe haya riu kwina mubango wa thirikari wegi horo wa mwiri uretwo SHIF kana SHIF kurachika public participation irajiririo muthi edia kwira tondu court of appeal ino ni ihenya tondu court of appeal nirarekereirie nirekitikirie thirikari yaje kugania mbeca ici cia SHIF ni SHIF tenerari NHIF NHIF he maundu irekaga SHIF ri gwika makiria na ike wegega tatia Kamau mundu wothe wi bururi uyu mwandike utari mwandike mukuru munini mutongu muthini muraihu mukuhe muceke oria mundu atarie ni ari heagwo cover ya SHIF ati warwara wathi thibitari ya thirikari ni uri rigitagwo hatari marihi na ino kandi igukurutia health center haria hanyu ithie nginya dispensary icoke ithie nginya thibitari nene tigata NHIF twire rakavaga tu o level 5 4 na 6 Undu ucio ungi ni atiriri kandi ino no ikuruta wira ungi wa kugiririria murimu to guthondeka ona gukana mutaratara mwega Kamau na ndoragio guo Kamau taru mirimu ino non communicable ino ya lifestyle ri tutithondekerwo gacira Kamau tutiro uria turirigitagira mirimu ino no ti tuhu mundu wothe ni ari ambaga kuruta mbeca cia kinya ciringi 300 ucio ni uria wina kipato cha chini zaidi uria rathukuma mbeca nini muno no nginya mundu page 6 garantine ino ya the standard ti tuhu ciringi 300 ni uri rutaga tucoke riu tugaywo kuu kungi riu na mishara ya mundu tene mundu rarihaga mbeca nyingi muno cia NHIF ri ararutaga 1,700 no cio ni mundu tawe uri raheo milioni 1 kuma ni uraheo milioni 1 Kamau kuma ciringi 100,000 ariko gwatuika guo kuma ciringi 100,000 guthie nginya ciringi milioni 1 acio nio mararutago ciganaine 1,700 that's unfair Ndirike kora tikiri atiriri ndongira mundu raruta milioni 1 arute 1,700 arute o percentage yo ukona mundu rarutaga mbeca nini ri uraregagwo mbeca nyingi uria urathukuma mbeca nini ri aregagwo mbeca nyingi muno tondu taru kama ugikorwo ugithukuma 1,000 ure ngoigana na mundu akorwo agithukuma milioni 1 ure ngoigana mutiganaine riu reke ngikwira Njoroge riu tigo guo roiga riu no waigua reke ngure riu mukurengwo mbeca muigue wega na thirikari enda kwanjia mweri uyu niwona mundu urihagwo kuma 10,000 reke twanjie 15,000 15,000 ni mbia cigana 15,000 alirega ciringi 400 ma 12 20 alirega ciringi 500 ma 50 mundu urihagwo 30 alirega ciringi 800 ma 25 50 alirega 1,300 ma 75 90 alirega 2,400 100 alirega 2,700 ma 7 ma 50 200 alirega 5,000 na 500 500 ha riu niwe 13 na 750 haya 100 milioni 1 milioni 1 riu haha ni Brendan
agĩrengagwo 27,500. Ũguo we ũrarĩhwo mũcara mũnene, mũcara waku nĩ ũrĩhũthĩkaga kũrigita andũ. Yes. Ũrware kana ndũrware. Na ithuĩ tweherere mũtugo wa WhatsApp. Kama ango tukurengwo guo na gutiri mundu urikiraga group WhatsApp agatwira mundu wao ni murwaru na kwiragwo ati kandi ni yani na mbia ati kwirwo ati ni ra exhaustire mbeca ciaku iria urarihite riu ucio mau mathabu tutikuigua tucoke na munjitekerie tutoku andu amwe maigua kama uaria makanjie yundu haha waganu uria turekaga kwa NHIF tutikaũrehe kwa SHIF ati tene urathia na kandi werwo woneka wina kandi iyo ikongererwo mbeca nginya ukairwo ni muthije na nduri muthije mathibitari maria mararutithanagia wira na mikora ikuria kwa NHIF wathie thibitari ukerwo huthira mbeca nyingi ukira uria kwagiriire ungumani ucio wothe giko kiu giothe tutikakue giko kia NHIF turehe kwa SHIF na hau ni ndaria ta mundu wambirwo ni Ngai. Haya igoti ria gucokia andu aria mekaga mitugo mutikanume igoti ria court of appeal ni ria gucokia cira riko rigitua cira ni ritikirie thirikari yonganie mbeca cikuma kuri ya Kenya riraigire atiriri kiria tutegwitikiria tucibao twiri twa watho kamwe getagwo for the avoidance of doubt we hereby suspend the orders of the High Court restraining the implementation and the enforcement of the Social Health Insurance Act 2023, the Primary Healthcare 2023, and the Digital Healthcare 2023. The judges, however, said various provisions of the Social Health Insurance Act shall remain suspended pending the hearings and determination of the appeal by the CS. The section, which included Section 226, subsection 5, which makes registration and contribution a precondition for dealing with or accessing public service from the national and county government or their entities. No anyita ate ndikimenya turutwa watho kuraiga atiriri onekerekagiriria thirikari itikirio kuthie na mbere na mutaratara wa kugania mbeca ri gacibao kare ka watho karaiga ati ndungiruta wira wa thirikari kana ndungiheo motungata ma thirikari utaingirite mutamukire-ini ucio ri ni discrimination neguo no nginya cira ucio thikiririo thengio waganu wa NHIF tutikaũrehe SHIF ungumania mitugera turena miuru uyu ni undu mweru na thirikari ikiona ihenya renge mbia icio mwisho wa mweri ni nditiari na nie ndireraga mundu ni wajikia group-ini ya riri wajikia group-ini ya thibitari na nduri mubango-ini wa SHIF ni ndigoka ya tutiri hamwe tondu riu ri tutikurengo mwisho wa mweri bia nyingi uguo tucoke tukuhothere acha riu ni mundu ebange agena gakandi kau na Njoroge na Munjigwetu maundu maria turekaga moru kwa NHIF tutigathame namo kwa SHIF na riu ri ona kambuni iria cia insurance iria heaga tarimu NHIF kana iramaheaga utungata wa urigitani riu arimu maikio SHIF magakorwo mundu arathi guthondekwo nake atekurihio naki ni ndire na bara na SHIF ndire na bara neno ya nyumba tondu ona ni ngwenda andu magie na micii miega maundu macio mothe ndireka atia ndamanyitirira no nyende ona ni guceraga bururi muthaka na kundu gutheru to guthie tugaikoraga na andu ugaikora andu mebice warathimwo na wetikira gwika atia kuruta kanyamu kanini agiteithio ucio ungi kwa hivyo hiyo maneno mimi nakubali na pia naunga mkono Israeli. Mimi hapo nilikwambia nitasimama katikati na nikitafuta haki ya kila mtu sababu wananchi ama raia wa Palestine wanahitaji haki yao, wana Israeli pia wanahitaji haki yao, na mimi ukiniuliza nchi igawanywe kukuwe na nchi ya Palestine na nchi ya Israel mtu akae kwao igiorio ni nditamuona nchi wa kawaida ndita Njoroge wa Githĩnji igiorio Palestine mareko maikarie bururi wao na Israel maikarie bururi wao mundu ikare kwao ni wega na maoni mega igiorio maoni macio ri ni mega tondu waruta maoni macio ta mundu wombirwo ni Ngai na mundu ena haki ya kwaria nitiguo na ni weka wega na maoni macio no ageithio ni mundu gwitwa Iganjo Paul anjira ni aguthikagiriria Jackie Gorgeous na kera njira ngi ndimageithie me Gorgeous family mundu ranjira atiriri mwalimu Jago na kenda muna Dr. Kamau na ageithikiro hau na mundu wanjira atiriri Wakenya wanacheka Tanzania kule AFCON na huwa tunachapwa na Somalia ni Njoroge wa Trocadero ndire ndegwa mufira wa Kenya na Somalia ira turathakite na Tanzania bitika cia African Nations Cup ira ciria twahothire Tanzania Njoroge wa Trocadero hakinyira ni mufira Kenya twi sawa tigane ona ni mathina maitu turega kurora mathina maitu mara tuingiritie mufira-ini twi sawa twi sawa tuko mbali tike komena bururi witu
ona tondu ni mugukora na Maina na Mheshimiwa Maina Karobia ri ni agukwira ati Kenya twi mbere muno kirigithania na Tanzania tutimenete bururi Njoroge bururi ni ta ni mwe ndanahurwo muno nundu wa bururi uyu bururi ni tuwendete muno correct no riu thina wa bururi uyu no nginya naguo tukauga niki hathuka ni tukuga na bururi uyu mathina meri yes juge mauge maundu meri tu maria mathumbura bururi uyu ungumania na maheni corruption iyo mungi migutha mweherie munine haya kai wakinje ngiitarikitie corruption na maheni tokigwa ndirauga ukeherera handu wetere na rigitikia ati ni rekia ndukuhura bururi uriagwo ni maundu meri ungumania na maheni ria mukatiga maheni na mweherie ungumania mwaka umwe mbere mutuike andu akwaragia mana mugekaga uria muroiga niguo ugatiga kwirira andu kindu uramenya ndukaheana twereirwo stadium miaka igana mithiru riu mubira ogukona tutari na giwanja maheni na ungumania nicio iriaga bururi wa Kenya kuringana na nie na andu aria ma practiceaga maheni ri na ungumania ri matikamene mwaria njarie ndamenaguo tondu gogo ni nguhurwo muno ni andu aria corrupt ndoigogo ni nguhurwo muno ni andu a maheni uracira wega muno no kiria kiriaga bururi ukuringana na Kamau ni maheni na ungumania riu twire uria ukwendaga ngwenda gukwira atire mundu woria atiriri nituko mwari uyu tukurengwo cia NHF kana tukwamba tukurogama uguo areto Lazarus ngoge haria YouTube channel tufatie kurengwo cia SHIF watho ni guthithiaga mbere wiharirie mwicho wa mweri ni ukarengwo bia cia SHIF 2.75%. Thiko nyanya ni nyinge muno thirikari ni kwota kuweka ati maundu macio. No gwikwa public participation ni rucio. Maundu ma rimwe mekagwo na haraka macoka kurikiega Kamau. Na tuorete maundu maingi muno maremekwo na haraka makaga kuingira na uria kwagiriire. Tondu tari uri agoro ni ta guku kwa Royal Media kana wa kambuni rege mundu agikorwo na yake ri wakoraga payroll ni thondeke payroll ndithondekagwo mweri 22 ithondekagwo kuma mweri 15 ruo ndi muthondekete payroll igucoka mwiro mucokie payroll ni getherengwo kana ningi transfer February ni uhoro wanyu guthondeka payroll niguo thirikari nayo ina wira irenda kuruta ni irenda kurigita andu sawa Njoroge koguo uhoro wa payroll tigitumike iganu ni ndiramoria meke na ihenya mwike na ihenya muno muthi ni mweri 22 tugikinya mweri 26 makenjia kuriha mukorwo murengete bia icio thirikari igugituma irwo umuthi kuri makambuni emere mumenye ni turarenga mutingirenga gutekitwo public participation no ndu tahitukitio bunge na watho ugacoka ugasainwo ni president bunge to nginya ino ni statutory bunge to nginya ni muhituku public participation igikwo tha 8 umuthi igucoke compile ri yo tuko thirikari ikire na andu ogi riu thirikari irugame uguo niguo murenda what is the hurry for turanda guthondeka andu tuna arwaru thibitari ithi ndurajurie turacindana nao ni thara rigi tukira maundu megi uhoro wa njoragano cia wendo tugukorwo na mundu witao Jane Kirothi ni mutaramu wa maundu na ni counselor ko tukira maundu megi uhoro wa mikaraniria na tukwirania atiriri handu ha andu menda na marikiririe wega na tuone maisha mega iria tweragwo thereafter happily thereafter turona ati andu ngimenda na nikuraga na maroraga kana kwina andu maroraga na tiothe ti ari ingi niki kiraria kingi mucio no tukira muthenya wa muthi thengio muno Njoroge wa Githithi aya ona ndoro wa Githi na guoko ndigwirigite gukenja na guoko thengio muno antwarikia ngatheti noguo gwathie niguo gwathie nuria ciandikitwo nie na nitukorwo na Mheshimiwa Maina wa Karobia mubunge wa East Africa oke twarie cia uteti wa kirimaini ona uteti wa mabururi matuhakaine twanturakigwa tatu na ngucanio nao ni sawa na ngwire atiri Kamau na second mo ndakuira nona Tanzania tugikarania nao wegega ri nio mangiguneka makiria gutukira niguo tondu na irio tuguraga kwa ri no tugure Zambia no tugure Malawi niguo tondu ona githungu no tumonie thank you Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks